Mweri-inĩ wa gatatu mwaka muthiru nĩguo atongoria a Wiper Kalonzo Musyoka, Gideon Moi wa KANU, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya marugũririe ngwatanĩro ĩno ya One Kenya Alliance makiuga nĩ ya kũnyitithania bũrũri na kũgacĩrithia ũtũũro wa Akenya. I hope it is clear to all and sundry that OKA represents a majority of Kenyans. Even by the way we stand before you today. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa rũri rwayo nĩ ndihũ cia kĩrĩma kĩrĩ na marangi ma ciama ciothe iria ciokĩte hamwe igĩkũra na kũgucĩrĩria kĩama kĩa UDP gĩa Cyrus Jirongo, NARC Kenya kĩa Martha Karua na Farmers kĩa Irũngũ Nyakera. So we urge you to run away from this two-horse mentality. Atongoria ya AOKA mahinda kwa mahinda magĩtetera atĩ matirauhwo nĩ ngwatanĩro ingĩ cia ũteti makĩria kĩama kĩa UDA kĩa mũnini wa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rungu rwa Raila Odinga. I have not received any formal or informal invitation. No formal invitation has come to me yet. For the next government, what we're working for is KANU will be in OKA. No tukianjĩrĩria mwaka ũyũ ũrũmwe wa atongoria ya AOKA ũkĩanjĩrĩria gũtharara, nduano ya kĩama kĩa mũnini wa president William Ruto kĩa UDA igĩtega Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya Januari, njatũkano ĩrĩa Kalonzo augire yacũngĩrĩirio nĩ kwaga kũiguanĩra gatagatĩ ka atongoria acio AOKA igũrũ rĩa nũ ũkarirũkia bendera yao. Nilikuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi deputy president wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Ũrĩa gĩthurano gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria noguo OKA ĩkoretwo ĩkĩharagana. Mweri-inĩ wa kerĩ UDP ya Cyrus Jirongo ĩgĩtĩkĩra gũkanyita Raila Odinga mbaru na tariki 12 mweri ũyũ wa gatatũ Wiper na KANU ikĩingĩra gatarũ-inĩ ka Azimio la Umoja na gũtiga NARC Kenya na Farmers marĩaika kwa OKA. We came together so that we may negotiate with other coalitions together. Now, the moment colleagues went ahead and signed as individuals, the purpose of the coalition was spent. Ona mweri wa gatatũ ũtanainĩkĩrĩra, ciama icio igĩrĩ NARC Kenya kiumia gĩkĩ irathamĩra Azimio la Umoja na Farmers marakũnja mbũri na rũa na gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ya mũnini wa president ya Kenya Kwanza na gũtiga nyũmba ya OKA ĩrĩ kĩberi na ĩtarĩ mũndũ. Martha Karua akiuga wĩra wa OKA nĩ ũrathirire. Therefore, it ceased. Even without much more. Ũrugarĩ ũyũ wothe ũkĩte rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 137 gĩtabanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you very much.